Ndirakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya Rwega rwa Mana. Turarora rugano rwa Jakubu. Ngai ni itaga thina wa mariko ni ndi Ngai wa Jakubu. Na maita maingi twaneciria Jakubu ari mundu perfect. Jakubu ndahanaga ta ithuĩ, ndarĩ na mawathe ta ithuĩ, ndarĩ na weaknesses ta citũ. No reke ngwĩre guthoma rugano rwa Jakubu nĩ kwa bata tondũ nĩ gũkuonagia atĩ ti kũrĩa atĩ arĩ mũndũ perfect atĩ nĩkĩo Ngai amũhũthĩrire kinya agetagwo Ngai wa Jakubu. Aca, nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩte itua rĩa kũmũrathima na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩarũgamirie kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake kinya wĩhia Ngai amũrathimire ona na mawathe marĩa arĩ namo. Na nĩkĩo tũrogana rwa Jakubu nĩgetha tuone maũndũ marĩa maitũ tũngĩka nĩgetha Ngai atũrĩhĩrie atucokererie na hiya gakinya handũ gagatĩrĩ nĩ ndĩ Ngai wa Kĩmani, ndĩ Ngai wa Mwangi kana ndĩ Ngai wa Wangũgi kana wa Wanjikũ kana wa Irimũ. Ũguo nĩguo tũrahoya na nĩkĩo tũrathoma rugano rwa Jakubu. Ira nĩ tũronire Jakubu arĩ mũndũ arutaga wĩra na kĩo, ndarutaga wĩra na guoko kũregeru akĩnegenaga akĩnugunaga. Aca, arutaga wĩra tarĩ Ngai ararutĩra. Ona akĩruta wĩra araruta wĩra mĩaka 7 nĩgetha aheo kairĩtu getagwo Rakeli. No maandĩko makariga atĩ kũrĩ we kũhanaga tarĩ o matukũ manini. Nawe kwanja gĩkinya 15 ũnogire nĩ ũrarigwo mweri ũgathira rĩ nĩgetha wone kĩndũ. Ũyũ ndaruta mweri arutire mĩaka 7. No na akĩrutaga wĩra rĩ, kũruta wĩra na kĩo wika ti enough nĩgetha ũrikathe kana Ngai atũme ũtuĩke restored. Nĩ wega wĩũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũrũmĩrĩire? Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte na njĩra nyingĩ atĩ kĩrĩa wahanda no ũkagetha. Na my brother, no ngĩruta wĩra na kĩo atĩa, kwanja ũrute ta robot ona ũhane atĩa, angĩkorwo nĩ kũrĩ mbegũ wahandire ĩtayatĩithia Ngai, mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũkagetha. Na unfortunately kule Jakubu rĩ, mũthenya wa magetha ndũgĩkinyire. He ũndũ wekire no we wonaga Ngai tariganĩirwo, no Ngai ndariganagĩrwo tondũ Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto na nĩ Ngai ũrĩhagĩria. Rĩu Jakubu ndwagĩkĩrĩra wekire, kahinda ga kũrĩha rĩ nĩ gakinya, tondũ marĩko ma Ngai nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa wahanda no kĩo kagetha. Nĩguo marĩko maratwĩra. Ngai akĩhĩta hĩndĩ ya Nuhu akiuga atĩ tũrĩa thĩtũraga ihinda rĩa kũhanda na rĩa kũgetha rĩtikaga, no rĩrĩkoragwo ũguo. Na nĩkĩ arĩ wega wĩũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ wahandire. No ndũ nĩ wa bata mũno especially kanitha-inĩ, tondũ nĩ tũrĩ brothers na sisters tũcemanĩtie nao kũu. Na rĩu amwe nĩ magĩtũrehagĩra mĩrigo na tũkahoya no tũrohoyaga no kĩhinga kũrĩa irio. No unfortunately maũndũ matirathiĩ ũrĩa ũngĩenda, ũgakinya handũ ũkarigwo karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. Ta imagine for once nĩ kũrĩ mũndũ wayaga na Jakubu nĩ agoca Ngai mĩaka 7 nĩ yathira na mũthenya wa mũcara nĩ wakinya. Maandĩko magatwĩra mũraini wa 25 wa kĩambĩrĩria 29 na gwakĩa rũcinĩ rĩ, Jakubu akĩona atĩ ahetwo rĩa. Tondũ ũcio Jakubu akĩũria Labani atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wanjĩka? Ithe ndiragũtungatagĩra nĩ ũndũ wa Rakeli, ũhenetie nĩkĩ? Jakubu no ũrie kĩũria ta kĩu, wahenirie thoguo atĩ we wĩ Esaũ, kanja kinya ũgekĩra nguo cia Esaũ nĩgetha akũhutie ũigue maguoya na menye ũyũ nĩ Esaũ. Ũcoke ũrie wahenia nĩkĩ? Wakĩhandire kũhenia nawe no nginya ũhenio. My brother na my sister, gĩthimi kĩa Ngai nĩ kĩama, no ũrĩa weka no ũgekwo. Indũ ahenirie thoguo no nga thoguo akũririe, rĩu ũkĩrĩ Ngai ũkĩrĩte thoguo na no nginya akũrĩhĩrie. My brother na my sister, nĩ tũgũkũhoera na nĩ tũgũkũrĩrĩra na tũgũthaithanĩre kwĩ Ngai. No wĩũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũrũmĩrĩire? Nĩ harĩ mbeũ wahandire na nĩ wega ũmĩanĩke mbere ya Ngai na wĩre Ngai akuohere. Nĩ kũrĩ ũndũ ũrakũrũmĩrĩra na tũtiũĩ, ũndũ ũrarĩa recovery yaku, ũndũ ũrarĩa restoration yaku. Nĩ harĩ kiugo haririe na kiugo kĩu nĩ kĩrakũrũmĩrĩra. Nĩ harĩ gĩko wekire na gĩko kĩu nĩ kĩrakũrũmĩrĩra. Nĩ harĩ mũndũ waturirie nawe no nginya ũturio. Nĩkĩ gĩkũrũmĩrĩra? Nĩ tũkũrecover, that is true. Jakubu nĩ agũkinya handũ nĩ erire, nere Ngai nĩ sawa, Mwathani njohera, tondũ rĩu nĩ wahandire no nginya ũgethe.
no tondu Ngai witu ni ohagira wehia ni akimuoheire na agituma eventually atuike wa kwarikaba. Ta wiyuria atirire muthenya wa umuthi niki gikurumireire. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwarira na guturuta na kiugo giaku na waturirikania oro ringi ati kiria twahanda nikio tugethaga. Jakubu ahandite kuhenania na kia gituika wa kuhenio. Teithia my brother na my sister, mwaka uyu marakwihoka ati ni ukumacokereria no marihirie magituika kurora hi maundu maria manahanda thiini wa miturire yao maria mangihotomia gucokererio kwao, maria mangituhotomia recovery yao. Ni ndamarathima na ndamaneana kuriwe Mwathani maguririe no mateithie mamenye undu ucio makwiririre tondu mucara wa wĩia nĩ gĩkuũ no kĩheo kĩrĩa ũheanaga nĩ muoyo wa tene na tene kũhĩtũkĩra Kristo Jesu. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na nĩ ndakena wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asante sana. Ngai wa moyo akũrathime.